Ritana riri rĩikĩtio nĩ arũgamĩrĩria mũciĩ wa ciana kuma mwena wa Gatuanyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, arĩa marauga taũni ya Thika ica-inĩ ikuhĩ nĩ koretwo na namba nene ya ciana cia kũũrũra, kũrĩa ona imwe ikoretwo igĩkuruhanio na ciĩko cia wĩkinaĩ. Tarĩu tũngĩũka Thika itũ, Thika ĩrĩa niĩ njũĩ na ndĩna history ya Thika, Thika nĩ ikoretwo na a lot of children maraikara street-inĩ. We call them the street children. So ciana ici ugakora amwe marauma kwao nĩ tondũ wa mathĩna, matirĩ gĩa kũrĩa, aciari ao matirehota, matirĩ na mawĩra, angĩ aciari nĩ makuire, so the relative, the extended family matingĩhota gũkorwo magĩkatia magĩkĩta for their needs kana makĩmahe irio na gĩa kwĩhumba na gĩa gũthoma. So ugakora ciana icio ciroka street kũhoya na arĩa angĩ nginya makaiya. Kũringana na arũgamĩrĩria mũciĩ wa Revelation Children's Home, matanya mao nĩ atĩ ciana ici ingĩtwarwo ceceni-inĩ itiganĩte no iteithĩke na kothi itiganĩte na mũthia magakorwo makĩrũgamĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. So niĩ ihoya rĩakwa gwĩ thirikari itũ na thirikari twendete nĩ atĩ korwo no moke na mateithĩrĩrie Children's Home nĩgetha cihote gũsupport ciana ta icio, cikamoya cikamarehe kũndũ ta gũkũ, ciana icio cikagĩa shelter, cikagĩa gĩa kwĩhumba, gĩa kũrĩa na magathoma, makona gĩthomo nĩgetha mathoma rĩ makũre mahote kwĩrũgamia mĩtũrĩre-inĩ yao, tondũ because maga gĩthomo ciana icio citirĩ na mũtũrĩre ciĩnaguo. No nyende kwĩra thirikari makĩria mũno kũgerera ministry ĩno ya sports na culture na art, kwĩna ciana nyingĩ ciĩna kũu macinani mena iheo nyingĩ mũno, rĩngĩ ciana ici cia Children's Home citiahotete na rĩngĩ me macinani kana mĩciĩ yao matirĩ na mbeca, na rĩngĩ ciana ici ciĩna taranda ya ũcori. Korwo thirikari no yũke na mũbango ona tũgĩsupportaga art ici ingĩ ta ũini ona ũcori ũnyitĩrĩrwo, ciana ici cinyitwo guoko nĩ andũ arĩa moĩ gũcora na nĩgetha magĩe na mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ wao. Makĩũrũra na gũkũ nja, mwana nĩ akinyire form 4 ũgakora mwana ũcio nĩ gĩũthi arotha, ũgakora mwana ũcio nĩ kũũrũra arorũra, ũgakora mwana ũcio rĩu ona arorete rĩngĩ acamanie na njohi na ndawa cia kũrebia. Na ndĩrahoya Ngai, ndĩrauga Revelation Children's Home nĩ ngwenda ĩtuĩke Revelation Training Center na nĩgetha hota gũteithĩrĩria ciana icio nderete na iria itarerete cia community, magoka gũkũ magathomera gũkũ, o mwana erute kothi. Kũrĩ na wongerereku wa ciana cia kũũrũra mataũni-inĩ thĩinĩ wa taũni ya Thika, ũndũ ũrĩa nyitĩte mĩaya marauga waya kuongerera ũhagũku wa ũgitĩri ũngĩaga kũmũrĩkwo. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.